is the Inter-County MPDSR. Kajoya magavana manyitanire na aheani a motungata ma urigiti ni marugoretie mubango wa hamwe wa kuhukia thina wa ikuo cia atumia aritũ na ciana cia ngenge. Oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ kuonekete ati atumia aritũ 5,680 nĩo makuaga, nacio ngenge iria ikuaga nĩ 33,680 ikuo iria ciumanaga na itũmi ingĩgirĩrĩka. Kuri atumia ri kiria gitongoretie ni kura muno riria mutumia aheo mwana, kiu nikio gikoragwo gitongoretie. Kiria kifuatiriire ni mutumia kugia na pressure ikambatira riria muritu, na gia gatatu gikoragwo kiri riria mutumia aheo mwana alafu akagia na infection njira ya uciari. Hari ciana kaingi kiria gitongoretie ni ciana guciarwo itakinyite ni undu wa gitumi kimwe kana kingi. Kiu kingi ni koragwo ni kiri mutumia riria araheo mwana ri mwana agakorwo ndanona riera ria kuigana wetagwo birth asphyxia, na gitumi gia gatatu kuri ciana gukua akoragwo ari infections. Mubango uyu uri uragiritania kaunti ciothe uguteithia rigitani kwaraniria na gwetha kihonia kia mathina maya njira imwe ari guteithania kugayana umenyo wao kuria gutari na ataramu. Kaunti ici citu ri cikoragwo na mathina o mamwe, na ringi ni ukoraga kaunti fulani ri ningi guteithiririe we kaunti ingi uhote kugiririria mutumia kana mwana gukua. Akorwo kaunti ino ina thakame na mutumia kaunti ingi ni arabatara thakame, kana ambulance cia kaunti ino ciothe ni cithiete wira na he mutumia kana mwana urabatara kurutwo kaunti imwe atwarwo iri ingi, no mahote gucenjania kaunti icio. Makirani na kunyitirira mubango uyu, magavana marauga ikinya ria ministry ya ugima wa mwiri gweheria motungata ma atumia kugia ciana thibitari-ini cia gikiro kia level 2 mubango-ini wa SHA ni rirakiriria ikuo ici, amu mwaka muthiru ni kuonekete muigana wa atumia kugia ciana thibitari-ini ni wambitie guikuruka. Several of county government CSCs, they have more money because of SHA, but the indicators have gone down. Why have the indicators gone down? Why are less people delivering in the hospital? They decided the dispensary should not be recognized as a place where a mother came in, gave birth, and left after 3 days. You would imagine that we gave birth and then just sat on the benches for 3 days and left because there's no bed capacity. Mubango-ini uyu uruguritio kuri na mutambo wa imwe kwa imwe uria ugukorwo kioya uhoro wigi urigiti wa atumia aritũ na ngenge kuma thibitari-ini kaunti-ini ciothe, na niguo ko kinyaniria ciringi milioni 531 nicio irabatarania ihinda-ini ria miaka 3 iroka. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.